tutigari horo wa Singapore tugari horo wa Kenya tondu riri turathi Singapore atia atiri no tuthie Singapore kurigana na mawoni maku riu reke ngikwire Singapore ni kaundu gathondekirwo nona kaundu karugagwo NIS wira wa uri ni kurehe narrative akarehe kiundu gia gucanganya andu aba uke uge ni kiwikite na budget ya miaka ena uke uge trilioni inya cia iria cirakombeturi niki cikite kuringana na maundu maria watwiriire ucoke utwire atiriri ni ndarota utuko kiundu kigitagwo Singapore ndukikotiganiria andu a bottom up ruini othe mathikinagia andu a boda boda andu a thoko andu a matatu umathinikanie ucoke merehe kiundu ndarota utuko gitagwo Singapore ndaikwira atiriri maundu maria mothe twabangite wega meko ni matiganeirio mucoke muke muthomithio kaundu kangi niguo miradi yanjiririo ni ukuna miradi muno ikianjirio mwaka uyu ui mucoke president aguye atiriri to ndirikite miradi ino ri hei miaka ingi 5 iyo itago deception itago betrayal itago oconman gutiri kundu Singapore rathio Singapore yagirirwo gukorwo ika maundu maria waugite na maundu macio mothe ri me record-ini thirikari yothe inamo ithu twandikire maundu macio tukimandika handu written tukimwira atiriri mutongoria wa bururi maundu mari magiro ni gwiko mangikwo ri bururi ni wathi na mbere koguo ni ndenda kwira andu aitiru uguo niguo ni hana na wira wakwa tha ici twathie tugifomu kiama kia DCP niguo tuhe andu itu mwihoko tumira andu itu mutikamake iyo no ithu twarikuo na no ithu aya ni tukumuhe mwihoko na njira njega muno na tukwenda bara mucwe ithu tumite kundu kunene muno kurikana mundu maria tukorane na mutagi kuyu leke ithu tuke tunyitirire kahora mundu twamuheire kura agioka nyihitie muno tha ici ni aronire atirire ena bia no agure andu left right and center ngakwira atirire mucwe he hindi hinya wa bia ukoragwo nacio cikaguteithia gutikindu gia bata ta the power of love andu makwendete na ndungiri place na bia ni wega muno Sheshe ni hakuhe nawe.